Ni mwena wa Lari kaunti-ini ya Kiambu kuria ciana ici ikoretwo igiikara na kuria makoretwo magiikara muturire wa ruo na thiina. No riu mitangiko yao yahota gukinya muthia thutha wa murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Gathoni wa Muchomba kuigwa kigiriko kieo na kumateithiriria. Thina uyu wa ndutu nduri micii ona cukuru ni uri kuo na no nyende muno makiria kuhingura namba yakwa ya thimu nigetha arutani mona ciana ciena mathina maya magatwaragirio na ithui. No riu wabici yakwa ndingihota wira ucio tutanyitanire na children's officer na gender officer nacio nio magirwo ni gututeithiriria. Ciana ici iria ni cia nyina umwe matiganeirio ni ithe uria uratuire njera na nyina akiremwo ni kumaramata na kuma hindi iyo muturire wao gicenjia kaimana. Gathoni wa Muchomba ni ikitereta kuri thirikari cia kaunti kugia na wigirereki na ho gutigira ni mamurika ugima wa mwiri wa muingi. Micii miingi iria thiete kuruta ndutu ndirari Gatundu North ni thiete Gatundu South ni thiete Juja na riu ndi guku micii miingi kuria ndirathi ngakora thina uyu ni uhoro uria twitaga na githungu children neglect, yani ciana kurekererio na irarekererio ni tondu uria wagirwo ni gukorwo agicirora ri ndari no hoti wa gucirora ni tondu he kindu aranyua kana arahuthira kana kiundu ekite kiramugia ndagika ino igatuma age bata kana hihi age kuona mathina maria mena ciana. Kwoguo hena correlation kana hari uhoro wa unyitaniri gatagati ka mundu uremenya na mundu utaremenya. Agitariria mathina ma nyina wa ciana icigwite ndutu ici ikoretwo iri kigio kinene undu uria watumire nginyagia ciana ici remwo ni guthie na mbere na mathomo mao. Riria marirwo ni ndutu rucini ndongera ndamahariri makarira matihota nginya gwikira iratu na kwari na mbura kwina kiheho uguo nie ngiona ngiuga maikare matige guthii thukuru tondu nie ciana icio ona ndatigwo ni baba wa guku no ndaikarire nao nie ndiageire kumatiganiria. Thegia gwakirwo nyumba ciana ici no ciamukirite uteithio wa ikundoro mirengeti o ndomwe na gia kuria. Kiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.